Joshua. Ka. Gita sioni, gita mutidake, chezeni nisikie. Chezeni nisikie. Bisolo. Mzee wangu wa Kiswahili yako huku. Kamudhamaki kuongera ile kilo. Anega ukinyera au Ngai maitio. Kadeko. Nekagoithagirio takagoitheria nini. Esa. Natumirwo marũa nyaratakwa kenare kondo kware na pate amakenjera ndikana tiga ngita kamahũrĩra ndacia macindano ngakiona marũa ti maiganu nĩ wega moke tuonane makenjera Joshua Kamũthamaki nĩ mũnyaka nĩ ũndũ wa gũkora. Ũguo mzee wa Kiswahili uangalie kamera, kuna kuangalia nyuma. Kuna kuangalia nyuma. Wale mũthenya wa Jumapili kĩona nĩ wega ndĩkinyũkwo kĩonere kĩrĩa kĩganago gĩtainũka kayana rũgano kĩra Bosco gitũ Angelina oya manyaka na niĩ njoe ngita ũthiĩ tũkamanengera ikeno mũndũ mwende agĩrĩrwo njĩra. Noma sana. Amaiko. Rakinyira. Enyitete ngita na mũkwanjũ Bosco amacaria na koti tũgĩkinya gũgũkũ kwa Inoro tũkorire twetereirwo ta mbathi na twakinya babi akenjera iweka wega Joshua Kamũthamaki no menye na mane wangenia ingiuma na iria ndagwĩthereria na twakinya twakenire mũno tondũ kwarĩ airĩtu athako heri wao akagĩa tatawa gũtiarĩ tawa ũgerie ndaũrirwo ngisi nĩ mũirĩtu ona ikai rĩake nama rĩahenagia ta nyanya yaiga njoro rũcinĩ yurĩire gũciarwo wega tũkĩinũka nĩ twaimagaririo nĩ airĩtu makiuga rũgwĩti Wanjeri nĩ tũmũtinangie gacunjĩ mũndũ ainũkie kwao tũrĩake ithuothe ĩnjĩtagwo Kamũthamaki na hamwe rĩndĩ Bacara njĩtagwo Kamũthamaki na hamwe rĩndĩ Bacara ciakwa ciĩmahoro kĩhũragwo na cireko nĩ nyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩiguaga ikie Wandũ anjarĩria Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩkĩndicaga injeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane injeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane. Sure. No mansa. Katoinero nĩ Bacara. Akorwo nĩ ndoĩ tene ĩwĩ ngorota ya Mariamu ingĩoire na njamu matũngĩendanire tene na mahĩtia Kamũthamaki nĩ ndĩguoya waikie Wandũ anjarĩria Kaũyũ ona nĩũkĩndicaga njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane
Wairi motoka arumia ndothe iya otire na batanake Ngai igana kuria ndothe uria mwetaine na Kamau igwe kionania ica motoka iya njohia metiga methaini weruke nyue njohi yaku ana wikire gikabu nokire mone gukua wairimo kwirwo miana oiye wairimo ne wana dietariani agwire aba tigara niwe wairimo solo kararia Tuturekaga tunywe njohi wairimo na ndurikire mathithi ngwirore na munyaka tondu wahonoka ciarera wairimo Kamau ti waira ti wa mbere guteo wari uratana Zipora tigeirwo Uganda no netigeirwo kiheo wairimo tondu niatuite nyina na ithe wairimo ni wana dietariani mwana wa Facebook tushare kushare mwasa na kuona sana Dangote Junior kajoshua mothe karauma mwaki mothe mashini isiye sawa kwani kuliendaje last time kwani kuna mtu alinuna Yotige kwehohora na jairimo ucio mwanake ndangicoka ono ngiratia maitho kamaina ndungimona ringi ona ithatire thiru wairimo riria gwitia anake ukiura kirabu-ini ugititagiriria njohi ukiarakagia na githongo wairimo ati gikuyu ndungimenya wairimo ne wana dietariani wairimo ne wana dietariani Shomora Jambo Kenya Juu inakuona sana watu wanasema waonyeshe mtu wa backup haya ana jazi yake ana mbogi Omero sana Kioyo Oi Sio bueno yo amo Omero Tagirerwa gwicogaro tikererwo mugonda kora mwari wa maito ajagiriria na rute na mugitie ndakiararo menyage uguo wacogotha menya kwiyuriria na mugitie ndakiararo menyage uguo wacogotha menya kwiyuriria Shomora na ndumae no getuka tokainoka tene na cukuru mutire thitimae ngakerigo muthomaga atia ningi atiri kae mwagire rimo bataimu na ciari matire mamenyithio ye ningi atiri kae mwagire rimo bataimu na ciari matire mamenyithio aigua we Rubekea baba ina Págale. Látiga. Mokawa mere kwari mwiyoko wateo oithoma Nginyona baba kendeke agito na kianjiriria kwendia mitaro wicokere migunda thikũ ici timionekie ihana ta ndũma cia mwana
wicokere migunda thikũ ici timionekie ana atandũ macio mwanake na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca karĩkĩ gĩkĩona njĩra-inĩ tondũ ũrathiĩ ũgĩthũraga mata ningĩ atĩrĩ kaĩ irio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga ningĩ atĩrĩ kaĩ irio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga nawe mwendwa arucĩ andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra imendao makuone nawe mwendwa Joy andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra imendao makuone Shona ona mahinda tũkĩgũra kĩngĩ Ukojinora Image ona maitho Otajato tukoe Agothi waku Ekata imbele alusine Shamara Mage ona maitho Otajato tukoe Agothi waku Ekata imbele alusine Osugore oro naria aduwe na tuwatwa rusi uhanditwo perera-ini ya mutumia wetagwo Lucy ucio eitire etwo ni muthuri wa maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa muthuri Lucy ucio eitire etwo ni muthuri wa maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa muthuri we ucio nĩ ahĩtirie mũno korwo Lucy nĩonete ta wa eci ndangĩaitire agĩmbũra na macina Lucy okorwo nĩonire tata wa eci akĩrĩ muoyo Lucy nĩonirio mathaũ kũũragwo akararagio nja kũrumagwo mbere ya ciana nĩguo akarĩa acoke kwao Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuri we maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuri Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuri we maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuri we ũkĩra ucu wa gatito marauga rest in peace maratũma emoji cia kũrĩra cia Lucy ndume wana ũbũrũri-inĩ rĩu nĩ gũcakaya maracakaya gĩkuũ kĩa Lucy gwa kahinda gaka Ngai Gacambi wa mũkora rĩu nĩtwacemania nyumbũrĩro rĩa wendaga ĩnjũĩ Mr. Joshua Kamuthamaki andũ othe nĩnyinaga nĩnyonaga nĩũkaga kũrora ũgĩthũgũtho rĩgatagatĩ kando na ngamenya nyĩmbo ciakwa irakũingĩra ta cindano ndaurũka ũkeithagio ũkanjĩra Ngai ndathime Haki ubarikiwa tena sana Haki napenda nyimbo zako Haki
Ukienda kona siruva Thio gacie maigaine Kumenya Ngai Thio thome kĩrĩkanĩro Ukienda kumenya sino Thio kaice kĩrĩma-inĩ Ũngĩbataria nĩ wendo Anie Ũngĩbataria nĩ wendo hoya nie Leo ni noma. Timu yetu ya kamera leo ni mbaya. Sijui kumeenda aje. Noma sana. Watu wanafurahia tena kwa comments. Thank you so much. Kana na adero. Vipi sana Nake hakiingi ngoro Nĩũndũ waku wake Karigo mwĩkatea ũi Tiguane nawe Ndaririkana mwendwa Miaka mingi mwendwa Andũ igerorie yanyu Tũkĩendana nawe Yui mũrata ndari Tũtiahĩtanĩtie Athire ta mũndũ Wĩkĩtie na kĩano Geririe gũgũthaitho Kĩnjikĩria moko Kiuga mĩario yakwa ũraigue Gĩcama makandu Solo Tunangoja combination. Gani hiyo? Gani hiyo? Holire mwana ciandeo Kĩngĩra thitĩnji Gĩtiga gĩta maithori Matune mawendo Njokia kwarĩrio kĩmwĩra Tibio ũraikĩire Ũkĩmwĩra ndarĩ ũndũ hana Athiĩ akarore gwake Ndagwa thino mũnyendiũ Rĩhagĩrwo thĩno Gwako mũgĩthira ngĩona Wakwa ndũgacoka Kĩcanũra nĩgatuĩke Ndutura karimũ Gwako mũgĩthira ngĩona Akwa kũnyenda Shasha. Nawaona sana Waboi wale wa Garo ya mwana wa TikTok live Inono TV tunakuona tena sana imetoka. Ni aje? Olile mwana ciandeo Kĩngĩra thitĩnji Ũkĩtiga gĩta maithori Matune mawendo Njokia kwarĩrio kĩmwĩra Tibio ũraikĩire Kwani Kĩmwĩra ndarĩ ũndũ hana Athiĩ akarore gwake Naguo thino mũnyendiũ Rĩhagĩrwo thĩno Moko
Wakomogethira ngiona wakwa ndugacoka Gisanura ndigatuike ndutura karimo Wakomogethira ngiona wakwa ndugacoka Gipoko mogira ngiona wakwa ndigacoka Anikiona kirora Kora ndi arigwa ndi Mothe behave tamo no igota ndira ucogoda Atia Kora mogoro igoro Mundu wa kamera otwonira tucia kamuthamaki gakeina Oi Kareke keruondo ndakuhutia maidia anjia kurira Ndamenya ti tugetigana tweranĩire irĩko cia mũrĩo Ngĩthire ngiumĩra wĩra-inĩ ngacuka thitĩnji ya kwanyu Ngĩngũiyĩre tũgatũranie sweetie Kamera person witoniasi Oĩ ndũgũ mũnyendi gũiye tarago na maki Haya Thũre ngoma na ngoro yothe Ũcio angĩkorwo akũingĩrĩire Kana gatũnyerera ciarie ũkuĩ Makona ti wega tũhikanie Gatũmenie ndĩrute muoyo rĩu Aigua Mapangale Mabambo Ejoe mutumia wa gwitũ wetire ndikagĩa na mũka Sokera Ejoe mutumia wa gwitũ wetire ndikagĩa na mũka Ejoe mutumia wa gwitũ wetire ndikagĩa na mũka Uciararaga gĩthiĩ no tuko Ona ibĩka agwa cia kaimũria Shidwe Na no agĩkorwo athiĩte kwanyu tondũ arĩ kanua thumu mũrũrũ Wana ndamenya matũkwĩhumbe mũrĩu Egudi Amateke Kana ndemonyuithia John Kenyite guoko rĩu tũinũke tũgatũranĩre tiga nĩ wenewe Jesu yo ndaritinyaga ũkĩmetĩkia switi nĩ wora ndũgakoroge mũthingi witũ tondũ we ndari nowe nyendete mahuto na matũtigio hamwe switi Musene ae switi tumarira jaro nukama dikerie Ando musene ae switi tumarira jaro nukama dikerie Enyewe tukuwe tunavaa red Maharagia kwene kwagukia gai tumarire jaro nukama dikerie Maharagia kwene kwagukia gai tumarire jaro nukama dikerie Ando musene ae switi tumarire jaro nukama dikerie Ando musene ae switi tumarire jaro nukama dikerie Cheza Joshua Kamuthamaki ndani ya Inooro TV Inooro FM Pipi Solo tuna Eke Pipi Solo alire mumuhaire kioyo Oyo neke Uri nini bana huyu Kijaji Ugo murata tũtiguanagĩrwo nawe rĩgũtũ ũiye ũgagia mwene iye akũrathia atĩa tondũ anyingĩro thukũrũ nini na watuĩka ciagago ngoro-inĩ Abina rĩu no
kinya tukaranie na wagoka omenye na sira morito ingirama ito igoro ria wendo waku okimunio yani mweko wake Kurathia ata no kisi ore wae na oraga anga kina mwiri wakwa ginya watu machana ndeithire rore athe anda gwiciria anga na kurocoku ya thitima Sabina riu no kinya tukaranie na agagoka omenye wina cira murito ingiroma ito igoro ria wendo waku ukimunio ngiundu no nie mwihoko wake murumu Dancers for hire. Hawa wafutwe kazi yao. Hawa wafutwe kazi. Indire sire media sire mamwana osio ina kendariwa eriko iye ginya wakyo na chanende idire rore athe anda gwiciria ngana kurocoku ya thitima Madanza wa inora Sabina riu no kinya tukaranie na wagoka omenye wina cira murito ingirama ito igoro ria wendo waku ukimunio ngiundu no nie mwihoko wake murumu Chemeda wa DJ Mark George na Steve The media sire mamwana osio wina kendariwa geriko iye wakyo na tegemu mawendo amai mwana tirungu ona me wana seraja na karero haune sana hauno kinya Sabina riu no kinya tukaranie na wagagoka omenye wina cira murito ingirama ito igoro ria wendo waku ukiroma na wakromo wake Ciana soke uga ciana ciariririo ciana ni ciangai ni ciangai wana tirungu ciana na karero Indire sire media sire mamwana osio ina kendariwa geriko igi wakyo na tingimu mawendo amai wana tirungu ona we wana siranja na karero onie niwe ajae oi no kinya tukarangai na wagoka omenye wina cira murito ingirama igoro ria wendo waku ukimunio ngiundu nie mwihoko wake Ogore Imwendo wakwa Naomi twatiganire ati andarie na wendo witũ twendanire twĩtine mwendo wakwa Naomi njiguaga ũru ndamenya wendo witũ twendanire twĩtine mwendo wakwa Naomi twatiganire ati andarie na wendo witũ twendanire twĩtine nja Jani meri okona mari karo to ewa ni ni kana atanyo kekerania Jani meri okona mari karo to ewa ni na kana atanyo kekerania Oi Odo makia Itu sana Ada kwa Naomi Jiguaga udu ndamenya wendo witũ wariko yotao Jani meri okona mari karo to ewa ni na kana atanyo kekerania Oi MC Pita Magashasha Mary Felix Kamau Loi Mashata Mugashege Judges Jani meri okona mari karo to ewa ni kana atanyo kekerania Nani yakwa Naomi wale wale wa mai
Todona mama eni twalia nini totia moi. Watu wanachukulia vitu serious. Ona Naomi nini? I'm a domestic. Kwa nini mnatusiana domestic animals? Imwenda kwa Naomi twatiganire ati andarie na wewe ndo witu twendanire tetine. Mwenda kwa Naomi jiguaga undu ndamenya ndo witu warikogota. Imwenda kwa Naomi twatiganire ati andarie na wewe ndo witu warikogota. Naomi Zanda family. Leo mbona choma. Tune sana. Kwani leo mmekula nini? Wendo Veronica nike utuma ujire ni ndogo nyenda. Wendo Veronica nike utuma ujire ni ndogo nyenda. Na uitenda nire mahendi yawe oli mwalimu na ndi murutwo. Nigetha tuonane Wando mathie kugirira ibuku gwaku nyumba. Akoka ekisi ukarera na ni ngarigo nikigeto ndewa. Alikia sukuru Wando anenda kionire wira na gike gya kiuga. Okaga wira-ine ukaiga we mwari wa maitu njitwo tuonane. Ukaiga enanie maitu witu ari thibitari ari murwaru muno. Na ningi tia rutha tugathie thinema cia wendo maica ma iguru. Sabina Kajarita the King John White Kwanza City Scott Joseph Helen Tony Mugenge Yedu Kewanyo Kavi Ken Kanyoto Fred Kiongozi Nganga Triple M Moraya Wendo ndirageria ukoma gukarema na manikeno anahe. Ikiande nakio ndaririkana ndirona ta ndiri muko. Ari une wandiga utikero ndo maendia ndie kuhoya Ngai. Kanyirika mwene kamoinagia indi yake ana indi ngeno. Divas Cosmetic nakuona sana Vijimson Oni yako Abura Studio Munyere wawa ya Brian mtetezi wa moto wa Kajaira Wando ndirageria ukoma ukarema na manikeno anahe. Ikiande nakio ndaririkana ndirona ta ndiri muko. Na riu ni wandiga utikero ndo maendia ndie kuhoya Ngai. Kanyirika mwene kamoinagia indi yake ana indi ngeno. Vegedi anda akwathi uhoro. Vegedi kayana no turi onana. Vegedi anda akwathi uhoro. Vegedi kayana no turi onana. Washira Spotless mwana wa Kirugaya Vegedi anda akwathi uhoro. Vegedi kayana no turi onana. Shamora Vegedi anda akwathi uhoro. Vegedi kayana no turi onana. Aya we
Ina gita. Bete. Achapa ni kali. Bete no. Joshua Kamodamaki. Onoliro tigokora iwe nitikwenda gwakwa ni wendo atumire nie ngutware gwakwa Joyce wiriria twarie ndundu matiraga onoliro tigokora Joyce Mabambo Hapo sana. My favorite song. Unasema nini? Mwiro mugundai twaranaga na kinyai twakamenya nake atende waikire Joyce nake hande kurigwa Joyce uria ngera ciari mamenyo tuire gwakwa Atene oe Mwiro mugundai twaranaga na kinyai twakamenya nake atende wahikirie kamuthamaki Shower No one sana Nekona gereire tukamenyithia ciari atene waikire Joyce ona gutwika ndire na hinya muingi no ndigiaga gathenge ikangirio ni aciari Joyce nekona gereire tukamenyithia ciari atene waikire Joyce Napenda sana hiyo Wana Rango kera Mwiro mugundai twaranaga na kinyai twakamenya nake atene waikire Joyce nake hande kurigwa Joyce uria ngera ciari mamenyo tuire gwakwa Atene oe Mwiro mugundai twaranaga na kinyai twakamenya nake atene waikire kamuthamaki wega oguo Acio matige kinya Tai tuthakaga piano Kwambia kurwa Macini githakirwo piano ngire Joyce nekona gereire tukamenyithia ciari atene waikire Joyce agutwika ndire na hinya muingi no ndigiaga gathenge ikangirio ni aciari Joyce nekona gereire tukamenyithia ciari atene waikire Joyce Noma Ine kamuthamaki Kabuda Joshua kamuthamaki Noma tena sana Washabiki wa Padas Deka Aria nguigete ndire ni thenya riongi na mangi tura mindira manioro na mekire mibuto nyite ciero kero ni wimbo murio ni na magego subidi mwega no ingia ne sumu umenyagirira itairia ririko ukue guku kanyina wakwa tothie ukue guku kanyina wakwa tothie igwito atango kageithia hata solo Sikwani kanajua kudance
Nyona ndiedi anakaroga kunoe Iagaro igaga tesiura Tegia kia mbere ando akamerie Igaga igaine kamerie seninge Kira keigua thege kwa haleluya Yathie mahine na yathie muno Ukue guku kanyina gakwa tuthie Ukue guku kanyina gakwa tuthie Igwito gatangoka geithia rataso Mothe nä kå rå gama na kanitha nä å rabie nä thayå wandirikania hä ndä ä ho nyona niä ndiana karongu noä athiaga rå ä gagatege ciå tigia kä a mbere andå akamerie igaga igainä kamerie cenyingä rakeigua thä kwa haleluya Gathie maini na gathie mono Ukue guku kanyina kwa tothie Ukue guku kanyina kwa tothie Tuthie gwito atangoka geithia ata Guku kanyina kwa tothie Ukue guku kanyina kwa tothie Tuthie gwito atangoka geithia ata Ino utatimo na gukue Agago Gukue Shidwe sana Oi Areke Odo Wenda Wenda kwa atiga waita maithori Ona ngejie na nguo cigandũkũ Ndathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio Nĩkũremwo nĩ gũkwĩra umio thĩ Tondũ ndonaniĩ no kũgera ngero Ana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra Ana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra Igomo Watuĩkia gũthakĩra mu Nacio ciana ikaraikio kweka Citũragĩra mami wathire kũ Karigwo nĩ thangaga wa gũciarĩria Gĩcoka gũkanĩra akenda cio tukũ Ũkĩnungaga tũnyui wa kuarana Ũkĩnungaga tũnyui wa kuarana Aramanyata Ekandi batibia Ngai baba kaenda gwĩkire atĩa tondũ mũkano nginya ngathingitha Nyarĩte maithori ikuma ciruga kwa karĩkia gũkua atamenyete kũnjĩta kamũthamaki Gĩkoma nĩ mũndũ athekaga gũkĩrĩrwo Gĩkoma nĩ mũndũ athekaga gũkĩrĩrwo Joshua kamũthamaki ya Kagoherera Watu wako na uchokozi hii town Wakamũthiru ndaikirie korokoro Imũgekenyi wa mbia cia aramu no ũrĩikũitie Agũra nguo gekagĩre rĩngari Kana mahora makungai ake maigue Ũtũrĩ othe kagĩrĩrwo nĩ tũtũrũ Ũtũrĩ othe kagĩrĩrwo nĩ tũtũrũ Nate kuina kuona sana Ken Mushiri Wilson Kenjoroge Stantonia Kamau Magi Jong Riza Kero na kuona sana Roy Rinki Yende sana Sami Sam Unasema uko locked tena sana Chola Vamos, Tamaki.
Benson Wanjiku na kuona sana na Tequeen. Roy Rinki. Iko temperature, iko temperature. Ina kama tamaki, ina kama tamaki. Ina. Ala dansi liko hizi. Itana imathe thutha-inĩ kũnjĩra tĩkai nĩarewa ũtanahikania nake ndĩke wa kanitha na njaragia thiomi iria ĩtangĩiguo nĩ andũ a thĩ. Thaa thita na ndagĩka 50. Igwĩka ihĩtia rĩa mbere rĩu ti ihĩtia ihĩtia nĩ gũcokera no Ngai nĩ wendo akorwo he mahĩtia nĩngetetera igũrũ tondũ nĩ Ngai waigĩra wendo nĩ ũrĩa athani. Aniĩ Omenya ndĩgũtũ Ogeria nini gũtuũka hani ndĩrorĩtie munja wanyũre kwenda anjĩrire no menda imono acindwe itiũnuĩtaga itiũtu ngoroku tondũ nĩ nyitĩire wayo etereire muoyo. Thabanyu anjĩkĩrĩire kambio hĩndĩ ĩrĩa kanyona anyua kandatha na mĩigua maitũguo arericũkirwo ta mũkaroti na akanire ta betũrwo agĩkana Jesũ. Aniĩ Kĩmathia kĩrĩkanĩro atona ndaonoka nĩ ũgatuĩka wakwa ũtũmire tũkanĩkanĩre wacigũ na nĩguo ngarũrũka wonane na watho. Nĩ kũhinga kũrĩa irio na kũnyua maĩ njũria Ngai wakwa akĩũria ũranyarirĩra igokiuga wale ũtendana ndoĩ Ngai koguo ndũrĩ wa mũme tũcokere ona nginya nĩndoka ngũigue kĩhanya jigue gĩtuũka ũguo. Ini kũhinga kũrĩa irio na kũrĩa mũndũ njũria Ngai wakwa akĩũria ũranyarira igokiuga wale ũtendanaga ndoĩ Ngai koguo ndũrĩ wa mũmenyo korwo ndũkũnyenda igĩrwo gokoro rĩwe ndũkũigua mahoya makwa nĩngũnyua ndawa ya mbĩa tũkona na igũrũ ũgakora ingũrĩte bairũ ya thitango na ibuku-inĩ rĩa moya akora ndũrĩ original Kiambo ya Kĩmathia Amasaria Kasirasi Iria kĩreke ngũyo ĩno thĩ ndĩrĩ mwene ona ndamware ona rĩu ndamĩtũire maithori magĩkeno na maithori makĩa mothe maimaga maigo. Devi Mbura yacera gwaku ndũkanarume riũa wa rũciũ ndũmenyagwo ngari ĩtarĩ injini ona mbũndi ĩrĩ thaka ĩtagwo thikirembo ũrire mũkeu nderwega rũrĩ rwaku kũrĩkana ngũyene. Devi Wamo Winbet, how are you doing Devi? Salimiana Jombe sana kwendwo nĩrĩrekagia itimũ mbia nĩ Ngai athĩ itũmaga mũthuri ete mwana wake mũthe irĩ cia gũra thayũ ingĩakuma thutha ongĩgwĩtaga maitũ njoki wokera waithaka wa mĩrama na no ndakwĩraga ũthaka wa mũndũrũme ũkoragwo ũrĩ ciringi ũngĩenda kũnanio ndari na thiomi ciothe cia thĩ no ũgambire ciri na wathiĩ kanitha-inĩ wetha mũhiki mwega aracia ngiri magana.
uri ciringi ũngĩenda kuonanio ndari na thiomi ciothe cia thĩ ũgambire ciri na wathiĩ kanitha-inĩ wenda mũhiki mwega na cia ngiri magana. Pesa, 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 pesa. Reke kwĩra cikomunikĩrĩti-inĩ omenyaga ruo rwake ndacoka kwĩ maitũ o ũcio takatiga kũnjĩta mwana wake maitũ noe kĩboko tondũ ũcio ndakatiga ona ingĩtuĩka kĩonje maitũ noe kĩboko tondũ ũcio ndakatiga ona ingĩtuĩka kĩonje. Dakika za mwisho, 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 mwisho. Okay. Unaridho najikia. Mundu wa kamera ta muonanie na kamera akejikia ritho riu. Nĩigabu ndĩraiganania ya wendo itũ tutithanie nyongerere nyone bainda yaguo mĩaka ĩrĩ ti mĩnini o kĩrĩa ciakwa bengi yakwa no kũruta wandire karimũ bengi yakwa no kũruta wandire karimũ nĩ wakĩndire mũhugo o wendo wakama ithabu rĩ mamainasi tũgũtuĩka ata ithabu rĩ mamainasi tũgũtuĩka ata. Aiwa Kiajoke nĩgetha ngwĩcokerie. Ndathimĩte na ngamenya gũikarania nawe ngakua ndĩ mũthĩni mũno tarĩ nginya nyuma wenda ũkũrĩa maica ũkenaga mũno ngũtwarĩte andũ rarĩa gũkũ na gacoi ngũtwarĩte andũ rarĩa gũkũ na gacoi nĩ wakĩndire mũhugo o wendo wakama ithabu rĩ mamainasi tũgũtuĩka arata ithabu rĩ mamainasi tũgũtuĩka arata. Mwisho, mwisho. Wathani oi bimoraga wikendio kenjuria tũthiĩ kũingĩ kwĩra ndirĩ na kĩndũ waragia ta mwana raiti ciakwa ndingĩciona ndĩrĩ itarĩ mbeca no ndĩnacio no unĩke ngĩigana no ndĩnacio no unĩke ngĩigana ngoni wakĩndire mũhuo o wendo wakama ithabu rĩ mamainasi tũgũtuĩka arata ithabu rĩ mamainasi tũgũtuĩka arata. Solo Menya wena ndagĩka ithatũ. Orire no kĩũra kaimana gathoni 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 orire na tariĩ mĩkongo gathoni na kĩigua huru ũkĩtania na mami wanyu gathoni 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 ndarĩ kũraya gũcaria mbeca gathoni njĩke twĩke ũhiki ndakinya mũci ndahe ũhoro kĩrĩrarĩra mũno nĩmahĩtia marĩkũ wekire maitũ gwakĩrakara mahĩtanire na mami wanyu gathoni ũkĩrakaimana Mainaina wĩgire maithori tiga kũrĩra maiciti nĩnjũĩ kũirũ ĩrathire mũnyeni nĩkĩũrĩraga mairo inya cauri kĩa mbogo mainaina ndũkĩanyonire maiciti nĩndakũhe pole tondũ ndũraga gĩthumo twahĩtanire na mami witũ akĩnyingata mũciĩ akĩnjĩra ndarenda kũnyona wake ndĩna hathara akiuga mũndũ ũrĩa ũkarĩkia nĩakarĩa hathara ĩyo. Ona hau wagũithirie mwana na ngoi ũgĩcoka ũkĩraga nyũngũ coka mũciĩ hathara taro gathoni niĩ nĩ ngũrĩha andũ manjiguaga kĩgwĩta gathoni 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 magatheka makeng'aũrĩra gathoni manyindoreire ndĩaga mbica yaku ndakuona ngarĩrarĩra mũno ndamenya ndikũrĩa wathire ngaimwo nĩ ngoro niĩ ngeyũria kana nĩngakuona gathoni njoko nĩ thayũ nĩngoi twĩkire mũkwa mwanake gwakĩgaragara ngĩcoka gũthiĩ gũkima irio mũthoni akĩraga nyũngũ ndera mami witũ nĩ cori akĩnjĩra ndarenda kũigua akiuga cori anindĩire mũthũngũ ngirathi ciake akĩruta nguo ciake nyũmba agĩcikania na nja akĩnjĩra ndarenda kũnyona wake ndĩna hathara na akiuga mũthamaki wa ikia nĩũkarĩa hathara ĩyo. Solo Solo
misi mono athoni ko ya pisaku agora era kaita maithori athoni na kaigwa uru tuthoka wiki tumaga kwende athoni pani ore na metugo me athoni ni kyo kwendete Jambisa kudakuona kalira mono na menya ndikuria wathire Ngai mone ngoro niĩ ngeyũria kana nĩngakona athoni njoko nĩ thayũ nĩ Ngai atwĩkire mũkwa mwanake gwake garagara ngĩcoka gũthiĩ gũkima irio mũno ndingĩraga nyũngũ era mami witũ nĩ coria kĩnjĩra ndarenda kũigua akiuga coria ninĩire mũthũngũ ngirathi ciake akĩruta nguo ciakwa nyũmba agĩcikaria na nja akĩnjĩra ndarenda kũnyona wake ndĩna hathara akiuga kamũthamaki wa ikia ndĩũkarĩa hathara Auto copire. Todia guitarra, todia piano. Jiwanga komisi mono, athoni ko ya pisaku. Kamerore era kaita maithori, athoni na kaigwa uru. Tukai ikitoma ngwende, athoni. Ani ore na metugo mega, athoni ni kyo kwendete. Mimi kiko good manners. Jaga pisaku ndakona. Kalira mono tamenya ndikuria wathire Ngai mone ngoro niĩ ngeyũria kana nĩngakũona athoni njoko nĩ thayũ athoni ya mwisho Yugo Ayu nene menyete utoire oenagia no nie koro-inĩ yaku akĩrigwo oenagia gĩtoga kiure nake oyo nĩ njiguĩte ũrĩa we ũnjambĩtie nĩ njiguĩte na inoro na ngona ngathĩti-inĩ akĩrigwo ngoenagie gĩtonge kana nore enoko kĩhenani ũkĩnyona na mwana akona na mwanake ukajira ni wathoguo ni uriku ucio wathoguo ukwaragĩra rĩrĩ ajoe wewe wana kare ũru mwanake ũyũ nĩ kwaragĩrwo rĩrĩ tondũ ndirikana wega kamũthamaki tene kwarĩrwo rĩrĩ wega tũcoke twĩgangare thĩna waku wĩnakũ Ukinyona na mũirĩtu ũtindaga ũkĩnegena ndakuona na mwanake ũkanjĩra nĩ wathoguo nĩ ũrĩkũ ũcio wathoguo ũkagĩra rĩrĩ aine gũtirĩ ũndũ ririkana wega rĩrĩa twathiĩte patĩ Nyĩrĩ tũgĩkora mũthecaitu narĩ mũrata waku mwaheire gĩthukia tongo na bangi nĩguo ngome na mũkĩinũka nake 1, 2, 3 kamade. Wahota. Tara kamera no geithie macambĩki mũciĩ. Tũringĩrĩrie tabarĩra. Niĩ njĩtagwo ũguo njĩtagwo. Bacara. Na kanitha. Njĩtagwo Joshua Kamũthamaki. Na niĩ njugaga no Ngai na thengio mũno njoĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo. Tũtiĩrĩgaine. Kũrĩa twĩrĩgaine gũtiarĩ kwega ũguo no Ngai nĩ mwega atĩ nĩ wakinya gũkũ. Andũ anorete ũũ. Nĩ ndigwĩrĩga no rũu. Hiya. Ui. Rĩu niĩ ko hana ũguo. Twĩna andũ aya. Twĩna ana ũguo. Na rĩu niĩ rũciũ mũthenya wa Sunday ngaira kũndũ gwĩtagwo Padus Lounge Thika Gatitũ. Na mũndũ wothe ũngĩenda kũni support TikTok njĩtagwo Kamũthamaki, Facebook njĩtagwo Kamũthamaki, YouTube Joshua Kamũthamaki. Na kũndũ guothe namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnjĩtĩra makomia na Facebook na TikTok. Nĩ manjũĩ. Joshua Kamũthamaki. Ndakira namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 775 085. Thimũ ĩyo nĩ ya wĩra. Ndihikanĩtie. Ya. Yake yothe ndĩrahikania nginya ũmũthĩ. Eteire merenderu. Mark George. Mwana ũyũ andũ erĩ atatũ ũgeithanie tũkĩinũka. Niĩ.
Nĩngũgeithia mami. Yes. Nĩngũgeithia baba. Kijua. Sister ciakwa cierĩ. Na nĩngũgeithia mũthũngũ harĩa nyinaga mũthenya wa Kiumia Tokibe wa Padas. Nĩngũgeithia mũndũ wĩtagwo Kĩnuthia na andũ arĩa angĩ othe Judges wa Boywa Village Fashions Pau Athika. Andũ othe ona to mwaka othe ndĩmakĩmenye. Yes. No Ngai amũrathime nĩ kũnyitirĩra. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũka rĩngĩ nĩ ũndũ wa Ngai. Yes. Thengiũ mũno Joy wa Maciaro. No nginya tũngĩũka rĩngĩ tiguo. No nginya. Asante. Yes. Thank you. Etagwo Joshua Kamuthamaki nĩwe tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ.